mundu wihokete nie ndari hingo akanyota. Mwathani aroikara na inyue thini ya Jehova na kiria giothe kiri kuo. Teithio witu umaga kwi Jehova. Ndakenire riria manjirire gocai Mwathani kumuria na gitio aria mekuhota guturia maru maturie na nigetha tuhote kuhoya ihoya riri ria gwitheria ithuothe. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na mumerire maitu mothe ni manyenetwo niwe ngigutire maundu maitho utoi theria meciria ma ngoro citu nondu wa gwikira Roho Mutheru waku thiini wacio getha tukwendage kuna tugocage ritwa riaku ria mwiri ta uria kwagirirwo ni gwika nondu wa Kristo Mwathani witu. Amen. Tathikiririai maathani ma Ngai na mumekire ngoro-ini cianyu. Nie ni nie Mwathani Ngai waku uria wakurutire bururi wa Misiri ume nyumba ya ukombo. Ndukanagie na ngai ingi tiga nie. Mwathani tuiguire tha na utue wega waku tuhote kuigua maathani riri. Ndukanathondekere muhiano mwacuhie kana muhiano wa kindu o giothe gikuria iguru kana giguku thi kana kimai-ini maria me muhuro wa thi. Ndukanacinamĩrĩre kana ucihoe ona kana ucitungatire. Amen. Mwathani tuiguire tha na utue wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanagwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tuiguire tha na utue wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja ũwamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja akĩwamũra. Amen. Mwathani tuiguire tha na utume wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tuiguire tha na utue wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tuiguire tha na utue wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tuiguire tha na utue wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tuiguire tha na utue wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tuiguire tha na utue wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Amen. Mwathani tuiguire tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tugoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe othe atatũ na ũmwe. Ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Ũrogocagwo kanitha-inĩ. Ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya. Ũrogocagwo Afrika guothe. Ũrogocagwo thĩ yothe. Ũrogocagwo na kũu igũrũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ciothe ũtatũ mũtheru no ũmwe. Haleluya. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa mbere hĩndĩ ya kwĩnyerekia tũrĩa tũgwĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa screen nĩgetha tũhoe twĩ ngwatanĩro. Rekei tũhoe. Ithe witũ mwene hinya wothe, we mũrũguo Jesu Kristo arĩrĩire Jerusalemu aiyũrĩtwo nĩ kĩeha, tũrute ũhoreri nĩguo tuonage ũtheri wake wa mũtharaba na twendage kwĩrira mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ nĩ ũndũ wa gũthomerwo mathomo.
ithomo ritũ tũgũthoma kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ibuku-inĩ rĩa Nehemia, ibuku-inĩ rĩa Nehemia 4 tũkwambĩrĩria mũhari wa mbere nginya wa 12 na nĩ tũgũthoma. Na nĩ gwakinyire atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire atĩ nĩ tũraka rũthingo rwa Jerusalemu, agĩgĩtũkũyana, agĩthũgũta mũno, agĩthekerera Ayahudi nĩ kũmamena. Nake agĩkĩaria ariũ a ithe meho, ona athigari a ita a Samaria, akĩũria atĩrĩ, Ayahudi aya ahinyaru ũũ mareka atĩa hihi? Anga marenda kwĩkĩra hinya megitĩre? Kana hihi nĩ magongona mekũruta? Anga nĩ megũkĩrĩkia wĩra ũyũ mũthenya oro ũmwe? Anga nĩ magakĩriũkia mahiga marĩa mateirwo hĩba-inĩ cia mahuti, kuona atĩ nĩ macinĩtwo? Na rĩrĩ, Tobia Mũamoni akĩrĩ hakuhĩ nake agĩkiuga atĩrĩ, ona ruo rũthingo rũu maraka rwa mahiga-rĩ, ona mbwe ĩngĩrũhaica ya rũmomora. Atĩrĩrĩ, we Ngai witũ, ta thikĩrĩria, nĩ ũndũ nĩ kũmenwo tũramenwo, na ruo rũmena rũrĩa tũramenwo ũtũme rũmacokerere, na ũmaneane magatunyĩrwo indo ciao kũrĩa magatwarwo matahwo. Naguo ũũru wao ndũkana ũhithĩrĩre, ona mehia mao ndũkana mahurithie, atĩ nĩguo matige kuonwo nĩwe, nĩ ũndũ nĩ magũthirĩkĩtie, magatũma ũrakare me harĩ aki aya. Ũguo nĩguo twagĩakire rũthingo rũu, na ruo rũthingo rũu ruothe rũkĩnyitithanio rũgĩgĩkinya gatagatĩ ka harĩa rwendagwo rũkinye na igũrũ. Nĩ gũkorwo andũ acio marutire wĩra ũcio mena ngoro ikwenda kũũnina narua. No rĩrĩ, gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati na Tobia, ona Aarabu na Aamoni na Aashidodu maiguire atĩ wĩra ũcio wa gũcokereria rũthingo rwa Jerusalemu kũrĩa rwathũkĩte no ũrathiĩ na mbere, ona atĩ mathenya marĩa matharũku nĩ maitĩkĩte gwakwo, magĩkĩrakara mũno, nao othe magĩthiĩ ndundu, magĩgĩcirĩra gũka kũhũrana na Jerusalemu makũgere ngero. No ithuĩ nĩ kũhoya twahoire Ngai witũ atĩ tũkĩiga andũ a gũtũrangĩra harĩ o mũthenya na ũtukũ. Nao Ayahudi makiuga atĩrĩ, hinya wa andũ arĩa makuaga mĩrigo nĩ ũnyihanyihĩte, na ningĩ mahuti maya marũndĩtwo gũkũ nĩ maingĩ, na tondũ ũcio tũtingĩhota gwaka rũthingo rũrũ. Nacio thũ citũ ikuga atĩrĩ, matikamenya ũndũ ona ũrĩkũ, ona kana
mone na maitho nginya o hĩndĩ ĩrĩa gũgakinya thĩinĩ wao tũmorage, tũtũme wĩra ũcio ũtige kũrutwo. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi arĩa matũire gũkuhĩ nao moimaga kwao magoka kũrĩ ithuĩ, makĩrũmanĩria o ta maita 10 gũtwĩra atĩrĩ, andũ aya nĩmareyũngania matũhũre matumĩte na mĩena yothe. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtwo thiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro. Ĩndĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Tũkũthoma injiri o tũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Mariko mũrango wa 1 nginya mũbari wa 9 nginya wa 15. Horo mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ mũthure Mariko mũrango wa mbere mũbari wa 9 nginya wa 15. Na nĩ gwekirwo atĩrĩ, matukũ macio Jesũ agĩũka oimĩte Nazarethi itũũra-inĩ rĩa Galili, akĩbatithagio nĩ Johana thĩinĩ wa rũĩ rwa Jordan. Na kahinda o kau oimĩra maĩ-inĩ, akĩona igũrũ rĩemũkĩte, na akĩona Roho ũkĩmũikũrũkĩra atariĩ ta ndutura. Ningĩ mũgambo ũkiuma igũrũ ũkiuga atĩrĩ, we nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩngenaga nĩ ũndũ waku. Ihinda o rĩu Roho akĩmũtwara werũ-inĩ na hinya, akĩnina matukũ 40 kũu werũ-inĩ akĩgeragio nĩ Shaitani. Na arĩ hamwe na nyamũ cia gĩthaka-inĩ, nao araika nĩ mamũtungatagĩra. Na rĩrĩ, Johana arĩkia kũnyitwo, thutha ũcio Jesũ agĩkinya bũrũri wa Galili, akiumbũraga ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai, akiugaga atĩrĩ, hingo nĩ hingĩte, naguo thamaki wa Ngai nĩũhĩirie. Wĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro ũyũ mwega. Injiri ya Mwathani Jesũ Kristo. Ngatho kũrĩ Ngai. Mwathi tũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage tũrũgamĩte oro ũguo, rekei twĩturanĩre na Akristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Tũrĩ hamwe ithuothe nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, ithe witũ na hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani witũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩ mitho mbere mũndũ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, we waciarirwo na ti kũbombirwo, ningĩ mũthemba wake na witho wa mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩgetha tũkohorwo.
akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarĩrwo agĩkua agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ igũrũ rĩu nĩ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa kwaga ithe mwene hinya nake nĩ agacoka na ũnene gũcirithia arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩ njĩkĩtie Roho Mũtheru Mwathani witũ umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ ũrĩa hamwe na ũrĩa wagĩrĩirwo gũtũraga nabii na ngetĩkia kanitha ũmwe wa ũrĩa na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ mũhati ũmwe wa Mwathani ningĩ nĩ njĩkĩtie kũriũka gwaku muoyo ũtarata amen. Tutulie maru nĩgetha tuthiĩ na mbere na kũhoya thĩinĩ wa nyĩmbo citũ rwĩmbo namba 44 ndĩ mwĩhia ona wanyona ndĩ mwĩhia na wanyona ithe witũ wa igũrũ kinya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ no njĩkaga Bishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ na andũ na marathimwo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha ona thamaki cingĩhe maĩ-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ citũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka a gũcaria thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai ithe witũ ũrohutia arĩa me na ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Hallelujah. Mwathani mũigua tha hamwe na ithuĩ. Na rĩu ngoro waku nĩ ũtonyete ngoro yakwa thecete ta itimũ na ngaigua na ngamenya na ngaigua na Bwana Yesu asifiwe. Muriaro. Praise the Lord.
tukwenda kumugwata ugeni thiini wa kiumia giki gia Gikuyu ithaa riri mwigue kuria mwagiriire na ndwikana kwina mugeni thiini wa kiumia kia muthenya wa umuthi ikorwo kwina mugeni no akirugame tumukaribithe thiini wa kanitha witu tumpigie makofi tukuria ushers welcome muthuri ucio thiini wa kanitha uyu witu twina maundu turona kuria wa tura projectirwo no muthenya wa mweri 3 wa kathatu ni tugakorwa na magongona ma sacrifice o toria twaukire tukiruta prayer request mwaka muthiru na service yo tukameka mweri 3 wa kathatu mwaka uyu na ni tukwenda kumugwata ugeni inyuothe kwina kirathi gikwambiririo muthi gia catechism na nikio gia kwigirirwo moko twarikia service na ni tukuonana nao vamwe na mutungatiri witu thiini wa atumia mareandikithia na we uteandikithitie no wega wiandikithie na 300 na till number hau twikiriritwo ina wa projector thiini wa diocese kwina music festival ya atumia na ni mambiriritie na maraina o kumagia 2 pm thiini wa department ya manyina na ni tukuria na gitio ngikorwo no wende kwina no karibithitio ni ruvonge rwa manyina o thiini wa ruvonge rwa manyina andu aria mekwenda kwamurwa mwaka uyu meandikithie na Charity kana ofisi ya mutungatiri witu kwina rugendo rukathiwa mwaka muku kundu gwitagwa Israel na ni turachanjwa ni ndora 2400 na mwiyandikithie na ofisi ya mutungatiri ruvonge rwa kwina no rugiukaga kugoca Saturday thaa 11 na kwaya itu no igiukaga kwiruta practice Jumatano thaa 11:30. Bwana Yesu asifiwe. Ngoria mutungatiri witu avoe no ndu wa gacunji ge 10 na ngatho iria mundu angicokia ni tukoya mbasa cia tithe na thanksgiving na nigetha awavika atuhoere. Praise him. Mawiko maku Ngai nĩ mangegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nakĩ nderirĩria gũgũtũkia na nanena ewe Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nawe nĩnjũthĩrĩirie na kũnenge na ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire atũromeka Ngai. Gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwarĩ wa ithe itũ ũturĩtie mĩrumbara ya altar ĩno yaku. Gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo nyingĩ ũmũhete na ũgatũma akinyie hau akinyĩtie nĩgetha oke agũtungate. Indo ici twamũkĩra kuma kũrĩ we tũhoya Mwathani tuĩke ũteithio kũrĩ kanitha waku na iria andũ aku marutĩte matukũ mahĩtũkĩte ona marĩ na itanya rĩa gwĩka ũguo matukũ mokĩte ũthiĩ na mbere onao kũmarathima. Nĩ twarathimithio wĩra wa moko wa mwarĩ wa ithe witũ ona arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha onao twarathima wĩra ũrĩa marutaga. Gĩũke Mwathani ũmaheage ũgima mwega wa mwĩrĩ ona magĩgũtungata na magĩka maũndũ mangĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Twarathima ithuothe tũrĩ gũkũ na tuga Mwathani thira na mbere na gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mawĩra maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ.
Asante sana mchungaji. Muhunjia witũ wa mũthenya ũmũthĩ nĩ awavika. Mwathani arokuhuthira ndungata ya Mwathani na nigetha tũrathimwe twĩ hamwe. Nĩngũria rũhonge rwa wini mũke tũgoce na nigetha tuigue kiugo kĩa Ngai. Karibuni. Bwana asifiwe. Tikire kurugama studio manage tutikire kurugama nigetha tugoce Mwathani. Bwana asifiwe. Sam manage ni rwimbo rũrũ tũrĩkũina kahora ũguo. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre manage. Na tũrĩina na njĩra ya kĩgoco. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre manage, na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ, noguo magathakara manage make. Gĩtihega ũguo. Bwana asifiwe. Tũhũre. Jesu agacoka agĩre manage, na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta njata o ta ya kĩwariĩ, noguo magathakara manage. Apongania, amatoa
Twende tuthie mbere ya Ngai nigetha umwire mabataro maku na undu uria ukienda kumumenyithia muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Jesu we unyendete Mwathani maundu maria angienda kumwira na arihe ona mabataro maria mothe angikorwo namo mbere ya Ngai. Mwathani tuoka mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene twikugocera tukiuga ati mawira mothe maria turutaga na maundu maria mothe twikaga tubekaga ni tondu waku. Tukombera rĩtwa rĩaku na tugakwĩra ati ona mabataro maria mothe tungikorwo namo no tunengeranire kũrĩ we. Tukunengera mabataro mothe maria twĩ namo na tugakunengera mabataro ma andũ gatagatĩ-inĩ gaitũ arĩa mangĩkorwo marwarĩte, arĩa mangĩkorwo mathĩnĩkĩte na njĩra citiganĩte. Uke Mwathani nĩgetha ũmahingĩrie wega waku igũrũ rĩao.
uguo niguo tugukuhoya iguru ri o mundu haha we na ibataro atangihota kugweta mangiona matingigweteka mbere ya andu uke Mwathani umahingirie kiamukire ngatho citu tondu we Mwathani ni tuiguaga tugakuhoya ati ona miaraho ya umuthi tugithi kuigua kiugo giaku uhuthire ta coro waku nigetha nginyire andu aku ni undu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu ikare ithi. Thank you. Tuhuri andu acio praise and worship ruhi ni tondu andu aria tucemanitie ringi njitagwo Kivisho kana John na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe mweke nĩgetha tũtungate na tũkorwo hamwe na inyuĩ. Tũgũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia na thĩinĩ wa mweri ũyũ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria na makĩria mũno thĩinĩ wa kanitha witũ tondũ nĩ kahinda ga ithurano. Na kũrĩ kahinda ga ithurano andũ rĩmwe nĩ meyũragia ciũria, tũgũthura mũndũ ũhana atĩa, ona angĩ makeyũria kana niĩ nĩ njagĩrĩire gũthurwo, ona angĩ makagĩa na thĩna makĩyũria kana o nĩ agĩrĩru kana ti agĩrĩru. Ona hihi no arĩa marĩ ũtongoria-inĩ magakorwo marĩ na ciũria mangĩyũria, na nĩ tũĩ twanaigua andũ makĩyũria korwo ũndũ ũyũ wĩkagwo ũũ, korwo kanitha ũyũ twarithagio ũũ, korwo thikari itũ ĩtwaragwo ũũ, korwo cukuru itũ ĩtwaragwo ũũ, korwo o maũndũ maingĩ makeyũria na mothe matikĩagaga tondũ ũguo nĩguo andũ mahana. Nĩ mahinda maingĩ rĩrĩa andũ arĩa tũgũtongoria makoragwo na mweke wa kũrora ũrĩa tũraruta wĩra, ona rĩmwe makona mathĩna maingĩ ma mĩrutĩre itũ ya wĩra. Thĩinĩ wa ibuku rĩu tũthomire mũndũ wĩtagwo Nehemia onire thĩna wĩgiĩ Jerusalemu na wona ũkĩmwĩkĩra thĩna, na handũ ha kũnegena ũrĩa ithuĩ aingĩ twĩkaga, Nehemia akĩmenya atĩ Mwathani arenda kũmũhũthĩra nĩgetha ahote gũthondeka thingo cia Jerusalemu. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio akĩoya mweke ũcio na akĩaria na thirikari na akiuga atĩ nĩ akwenda gũtuĩka wa kũhũthĩrwo nĩ Mwathani. Nehemia nĩoĩ atĩ angĩhũthĩra iheo iria Mwathani amũhete na andũ arĩa Mwathani akũmũhe, wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka wega. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio akĩbanga andũ, akĩmabanga na akĩhota kũmabanga ũrĩa kwagĩrĩire, na nĩgetha wĩra ũcio wa gũthondeka thingo cia Jerusalemu, ona ũrĩ na mathĩna maingĩ ma ngarari, ma kũnyũrũrio, ma kwenda kũhũrwo, maũndũ mau magĩtuĩka ma kwagĩrĩra. Ngwenda twĩyũrie maũndũ maigana ũna ũmũthĩ megiĩ ũtongoria ũrĩa tũbataire gũkorwo naguo. Harĩ maũndũ mothe nĩgetha tũgĩe na ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire, nĩ tũkwenda kũcaria kana ithuĩ tũrĩhũthagĩrwo nĩ andũ gũtuĩka atongoria kana ithuĩ tũgahũthĩrwo nĩ andũ gũthura atongoria. Tũrutage wĩra wa gũthura o atongoria marĩ na maũndũ maigana ũna marĩa ngũgweta. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo gũthura andũ arĩa moĩ kũhoya nĩgetha maũndũ ma kanitha magĩrĩre. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia anyita riboti ũrĩa gũikarĩte thĩinĩ wa thingo cia Jerusalemu, athire na mbere na gwĩka ũndũ wĩtagwo kũhoya maita maigana ũna. Na thĩinĩ wa ihoya rĩa kũnyita rĩa mbere rĩa kũnyita riboti ũrĩa thingo cia Jerusalemu ciikarĩte, Nehemia aririe na Ngai na akĩmwĩra amũtherie nĩ tondũ wa wĩra ũcio enaguo na wĩ mbere yake. Na makĩria mũno kĩambĩrĩria ahoire Ngai amũteithie nĩgetha ahote gũkinyĩra mũthamaki na amũhe ũhoro. Ũhoro ũcio nĩ watũmire Nehemia mĩbango yake ya kwambĩrĩria kwaria na mũthamaki ĩrĩ thĩinĩ wa ngoro yake ĩhe Ngai rumu thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na nĩgetha ahote kũhingia maũndũ marĩa akwenda mahinge. Hihi nĩ twagĩrĩire nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ atongoria nĩ tũgũthura atongoria marĩa magũtongoria kanitha ũyũ mĩaka ĩngĩ ĩrĩ, nĩ maita maigana tũragia kana twĩraga Ngai maũndũ marĩa tũkwenda kũgerera mahoya igũrũ rĩa ũtongoria ũrĩa tũheagwo kana twĩhokagĩra andũ, kana hihi twanengerwo kura ya gũthura mũndũ. Tũthuraga mũndũ tondũ nĩ tũraine nake,
tondu ni wa mutaa witu, tondu ni mwega gukira ucio ungi, tondu wa maundu hihi matari uria Ngai angienda tuikare. Hindi iria kwari na ithurano bururi-ini, kwari nyimbo ciathondeketwo cia gutuma andu metikire guthurwo ni andu aria angi, na imwe na andu matiendaga kuigua cikiinwo thaa ici ati tugokira tene. Ni njiguaga makinegena, ndio manegenaga nikira no mokirire. Na ni wega tuyurie kana andu atuthuraga tumathuraga ni tondu wa uria turatindikwo ni andu angi, kana hihi twaigua ni kurabatarania atongoria twitaga Mwathani getha atugaidi kana atutwarithie thiini wa utongoria kana thiini wa guthura atongoria. Nehemaya ona ihoya ni ari nario hindi iria aguthii gucemania na muthamaki na thiini wa meri iria magiri na muthamaki, akiuga atiri, haha niho we Mwathani tukwenda tuteithie. Na ni wega kwiragwo ati tukaririkanaga maundu maria tukwenda ta andu aria maguthura atongoria kana maguthurwo maria atongoria, kugaga na kwiraga Ngai maundu maria tukwenda mekike, kwehaga Ngai kahinda nigetha athamake thiini wa mahoya maria tukwenda kuneana megie utongoria ona mbere ya mekikite. Aribwe tukagaga kwendaga o kuoya kiria muthungu etaga credit kana kuoya glory uria wekika, tukamenyaga ati uhoro uyu ni wa Mwathani. Mundu gwitwo Nehemaya thutha wa kwaririo guthekerwo na kunyirurio ni andu magwitwo Tobaya na Sandibarati, ciugo ciake cia mahoya cia kuheanana na uhoro ucio ciari atiriri, niwe manyanyururia Ngai, we menya uria gwika nao. Maita maingi ihoya ta riri ririatumire mahoya maria mangiari ma fujo kana ma rumena mundu gwitwo Nehemaya angiekirire ndoire moko-ini make kwiyuriria. Ithuothe turi atongoria kana turi atongoria, maita maingi na maingi ni tucemanagia na opposition kana tugacemania na kureganwo na ithuĩ ni andu, no turadikanio ni uhoro uyu wa Nehemaya ati ithuĩ tutikoe mawatho na twiciria ati ithuĩ tukwiyuriria. Wira uyu ti witu, ni wa Mwathani. Na ungikorwo ni uri responsibility ya gutongoria andu kana jukumu ya gutongoria andu, ndukanamakio ni aria maguka na njira cia gukunyururia, ona magiuka gukuhura kana moke matume nginya witigire kuruta wira wa Mwathani. Ira Mwathani atiriri, Mwathani wira uyu ti wakwa ni waku, nyonia uria nguikara na andu aya, uria nguhota kuikarania nao mahinda me mothe. Mundu gwitwo Nehemaya ari nginya na gutishwo na kwenda kuragwo na maundu maingi, no arauga atiriri, turi moko-ini maku Ngai. Iri ni uhoro wa kuonania ati ni etikitie ati no Ngai ungimuteithia ona riria kuri na mathina maingi. Twitikagie Ngai na tukamenyaga ati Ngai no atuhotithie gwika maundu maria ithuĩ tutangihota gwika. Tutirabatara kwihuranira, turabatara o kwaga kumaka na kwiraga Ngai, ithuĩ Ngai tuhe hinya, tuongerere hinya no tuongerere kumenya ati utungata uria turi naguo niwe twite thiini waguo, na tukagaga kumaka riria tukuruta utungata ucio. Ni wega kwiririkanagia atiriri, hindi ciothe tutigekirage hinya wa utongoria kana wa andu aria magututongoria thiini witu moko-ini maitu, tuwikirage thiini wa hinya wa Ngai. Thiini wa ibuku ria Nehemia tungithii na kuu mbere ri, especially murango wa gatano ri, kundu kuingi Nehemaya athiite akiraga Ngai atiriri, Mwathani ndirikana, na akaririkania Ngai ati maundu maria mothe areka ti make no ni ma Mwathani. Ni maita maigana hihi ithuĩ twĩyũragia atiriri, andu aya tuthurite marutage wira fulani ri marauruta atia? Ni maita maingi turirikanaga kwira Ngai tutongorie ona ithuĩ turi atongoria. Ni maita maingi nie ndi mutungatĩri wa parish ĩno ndirikanaga kwira Mwathani, we Mwathani ndirikana, tondu itari nawe ndingihota guthii kundu. Noguo ona ithuĩ ona tugithura atongoria magututongoria miaka ingi iri turabatara kwira Mwathani, Mwathani turirikane, na nigetha andu aria ugututhurira we
utongorerie o andu aria ututhurire o andu aria mangituika a kirathimo kuri ithui. Andu a kirathimo ni mari cioneki. Andu a kirathimo ni matongoragia andu ao uria kwagiriire, na andu a kirathimo matitongoragio ni mahinya kana magatongorio ni kwenda unene uria ungituma o matugirio. Matongoragio ni kumenya ati kirigiriro kiao kana kioneki kiria mari nakio gia gutungata ni gia gutuma wira wa Mwathani wagirire. Andu magwitwo andu a Jerusalemu nigetha kioneki kia Nehemia gituike ya ukinyanira, ni mabataraga na hinya muno undu tempo kana kanitha ucio tukiwite kanitha wa Jerusalemu, hekalu ya Jerusalemu ingigitirwo nigetha ndigatuike ya guthukangio ni thu, na nigetha uhoro wa kugoca Ngai utuike wa gukinyanira thiini wa itura ria Jerusalemu. Ni mari na bata wa indo icio kana ruthingo na ihingo cia Jerusalemu ciakirirwo na ciakwo wega nigetha kuhote kugitirwo. Na nundu wa undu ucio mundu gwitwo Nehemia akigia na kioneki uria ithuĩ tukwenda tugie na atongoria mari na kioneki, tondu Ngai ithuothe ni ari cioneki iguru ria ithuĩ. Thingo nyingi cia na momoka cia matura cia kanitha cia thirikari ni tondu wa andu aria mari thiini wa thirikari icio mari thiini wa leadership matikwenda guthie na njira ya kwanirira kioneki. Nehemia oka thutha wa Ezra, na riria Nehemia ambiriria wira ucio arona thina uria wiho kana kioneki giake kiramuonia thina uria wiho, ona ria tari ararugama kuhoya akamenya thina uria uri haha ni thina muno. Na ni wega ona ithuĩ ria turi haha thiini wa utongoria tugathuraga atongoria aria mangituonithia na matuonie njira ingituma tuone cioneki iria andu aitu marabatara. Gutirukaga mathina utongoria ni tondu wa gwitigira mathina. Mundu gwitwo Nehemia guthondeka ruthingo rwa Jerusalemu na thiku 52. Riria mathina moka unatoma wira na moto Mwathani Ngai ucio twitete thiini wa wira ucio ni munene gukira ihukanio icio ciothe ciukite. Mundu gwitwo Nehemia aronania njira nene ya utongoria na agakorwo ariri kana thiini wa utungatira Mwathani ajite. Uri mutongoria to kubatara kumenyeka, to kubatara kugia na position ya utongoria, ndikinya kumenyaga ati utongoria ukaga nigetha we mutongoria ukamenya uria ungihurana na mathina. Mundu mwanjirire ukikoe mutongoria ukamenyaga ria kwagia mathina ti andu acio hererwo. And I think ni no njitikanie nake tugikorwo riria mathina ndiraimagine korwo mundu ta Nehemia arutaga wira wa kuhurana na andu yake maramuteithia gwaka ruthingo ruru rutingiakika ati oria wauga tutiguthii uguo nayo kauga nawe ni ukunyona ndiu nduri kundu ngihota guthii. Ni urabatara we mutongoria ucio ugukaga na opposition kana kwenda kuregana na uria kweraga ukamuonithia njira iria iri ama, noguo niguo gutuika mutongoria ma. Maundu o matatu maria ngwenda kugweta nigetha njikare thi. Wa mbere tugicaria atongoria tugacaragia atongoria moe kwinyihia, humility na githungu, kwinyihia. Ndiraimagine mundu ari mutongoria wa mahoya kana aririri ta andu atwe nao haha mbere na handu ha undu uria ehokeirwo kuwika na njira ya kwinyihia akawika na njira ya kwiringaringa githuri, tutingihota kuruta wira, tutingihota gutungata andu aitu, tutingihota guthie na mbere tutari na winyihia. Ni tondu winyihia utumaga maundu maingi magirire. Tukire kurwa mundu gwitwo Nehemia arathie kuri muthamaki na akamwira twi haha tuteithio tungihota kuruta wira uyu. Noguo niguo atongoria aria ega mekaga. Atongoria ega matithiaga kuri atongoria acio mari iguru wao, ona mathiaga kuri andu aria mari rungu rwao na makamoria atiri tungithii atia. Ndina ma with a lot of humility ingiaga kuria leaders aria twi nao haha tuguthii atia
guti kuru tungithie ingiaga kuria thuria kwa a kanitha haha hageire guthie atia ingiaga kumahurira thimu consult na ndimorie mukuona kuhana atia matura-ini kuna na kuna uhoro ucio ndungituika wa gukinyanira tugie na andu ma kwinyihia andu ba kumenya ati utongoria ti unene by the way utongoria ti unene no ucio niguo thina umwe twina guo thiini wa bururi witu yaga mthaga utongoria nigetha ti matungate andu methaga utongoria nigetha matuike a kumenyekana magie igweta na makehagirwo bara na magatuika andu mari na igweta inene magetwo titles iria andu metagwo utongoria ni kunyiha utongoria ni gutwarana na andu aria muratungata nao na guikarania nao no kimenyaga ati we no mweke uhetwo nigetha utuike ti munene wao ndungata yao a servant na githungu ndungata Paulo anadabetaga Paulo anadabetaga ndungata ametaga atongoria slaves ithuothe tutuitwo ngombo nigetha tutungate andu aria angi kau kangi oria uri na uhoro wa guthiaga na muthiire uri na utheri mutuga atiriri we no atuike ibuku ringithomwo nda imagine mutongoria wa prayer cell wiraga andu macemanie thinacara no we ona ndaguka kana ona ndakuga eha ndangihota gutongoria andu acio ndira imagine mutungatiri uga acemania kuna na mahoya kana kuri na undu no we ndangithie ona we niwe na we wathana aratha ni gutongoria aratongoria andu nigetha manyitanire thiini wa undu uria menaguo mutongoria akwenda mundu umiraga na akauga uria arenda mutongoria akwenda mundu uthiaga na mutaratara uria wagiriire na uria tukugite ni ati mutongoria akaririkanagia ati mwaniki wa miatu ambaga kuyandika we mwene ni kuga atiriri uri ibuku ria guthomwo we wi njira ya kuonekana ni andu othe wa muico mutongoria arendwo mundu ungigia na hinya wa kurugama na kwaria riria maundu mangihitana uguo niguo ndu uria twagaga andu mangiuga hau tutirathie wega na tungiuga uguo ti kuga ati turi andu oru no kuga turauga ati ithuĩ nĩ kũrũgama tũrũgamĩte ta atongoria nigetha maũndũ magĩrĩre mwathani arotũteithia arotũma maũndũ marĩa twĩhokeirwo ma gũthura atongoria Ngai atũteithie tumenye atongoria arĩa magĩrĩire mũndũ ũngĩthiĩ ũndũ mau igana ona ndagweta abataire kũmenya atĩ ithuĩ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo na tũrĩ atongoria na njĩra citiganĩte no ngĩheo ũtongoria ona gwĩtigĩra ndũbataire gwĩtigĩra mwathani agũteithia wethe mũtongoria ũngĩtuĩka kĩrũgamĩrĩria kĩega na mwĩkĩre hinya nĩgetha tũgĩthura atongoria tũthure atongoria arĩa mangĩtwagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo wenda nĩũgakĩra igongona ciothe igatoria cira. Thank you mchungaji nĩ ũndũ wa ciugo njega mwathani arokũrathima nĩ tũkũria ũrĩa kũcokaguo kĩathĩ tũtahoerete kĩathĩ oke na nĩgetha mũtungatĩri amũcokie metha-inĩ ya mwathani. Ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkarekie igai rĩtabuthaga. Nĩtũkwenda kũria Lucy endioni Mark Ruben ciũria ici igĩrĩ kana ithatũ. Nĩ wĩtĩkĩtie atĩ kanitha wa Anglican nĩ kanitha mũtheru wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa kiugo kĩa mwathani na ũrũmagĩrĩra kĩhoto kĩrĩa Ngai endaga? Nĩ njĩtĩkĩtie.
nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka ũmwe wa ashirika a kanitha ũyũ na ũrũmagĩrĩre ngwatanĩro theru ũrĩa Mwathani arĩ gwathaga. Nĩngwĩtĩkĩra. Nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka kũna wa ngwatanĩro na gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa watho ma kanitha. Nĩngwĩtĩkĩra. Will you do the same? Yes. Sawa. Niĩ mũtungatĩri John Thirima Kĩbico Professor Julius Wanyoike atĩ Mwathani agũteithie nĩgetha rĩrĩa twagĩa ngwatanĩro na inyuĩ tukagĩa na ngwatanĩro ya Mwathani. Ta ũguo njathĩtwo nĩ ndakwamũkĩra thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. I receive you, Mark, into the Holy Communion as it has been assigned to me as an officer of the church by the Bishop of the Diocese of Thika, the Right Reverend Professor Julius Wanyoike, that I, Reverend John Kibicho, shall be an officer that works on his behalf. We receive you into the Holy Communion on behalf of the Bishop of Thika, in the name of God the Father, Son, and the Holy Spirit. Kei tuhoe. Mwathani, ĩtĩkĩra atĩ ndungata ici ciaku kuma ũmũthĩ twamamũkĩra thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa Mwathani magĩũka thĩinĩ wa metha yaku hamwe na ithuĩ. Kĩrathimo gĩtwaranagĩra ndungata ici na kũrĩa guothe marĩkoragwo rĩu ona tene na tene. Amen. The Lord bless and keep you. God bless you. Marũri-inĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro kina rwĩmbo rũu tũturie maru anjũthĩrĩrie kawiro karai marũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru tathikĩrĩria iciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria Mũhonokia witũ Kristo erĩte arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ wothe angĩenda kũnũmĩrĩra nĩerege we mwene akuage mũtharaba wake ingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, na ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa nĩ akahonoka. Ngai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ nĩ ngũmũhukia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra cia Jesu Kristo, kuhĩrĩriai mwĩna wĩtĩkio mwamũkĩre thakramento theru ya kũmũhoreria. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Tumbũre ithuothe hinya wothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania ili twĩthũkangĩtie na tũkonwo waku nĩ ũndũ wa kwagarara wendo waku na gũtũigua nĩ ũndũ wa andũ arĩa ũũru nĩ tũhĩtĩtie tũkaga ũrĩa kwagĩrĩire twaregana na kwera mehia maitũ tũtherie na ũtwohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesu ũmba ngoro citũ thĩinĩ witũ ũtongorie Roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania twayo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe wa ũrĩa wendo wake mũrũmĩrĩru ũnenehete o ta igũrũ kũharanĩire na thĩ aromwehereria mehia manyu o ta rwa irathĩro na ithũĩro rĩharanĩirie, aromwĩkĩra hinya na mũrũngarie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya wa mũthia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na wa tha. Nĩ wega Ithe witũ nĩ gũtũrekera rĩtwoka metha-inĩ yaku ta ciana twĩna ũma tũnyagie tukĩoka ithuĩ ene tiga o kiugo gĩaku ũthingu waku twahoya ũtũhĩre ngoro nĩ ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Ngũmũria tũrũgame na gĩtĩo. Rekei tũgeithanie ngethi cia thayũ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thayũ wa Mwathani ũrokara na inyuĩ hĩndĩ ciothe.
Ithayo wa Kristo urotoikurukira na thayo na mugie naguo muno. Ithayo wa Kristo urotoikurukira na thayo na mugie naguo muno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra na thayo na mugie naguo muno. Matũũra-inĩ maitũ Kristo nĩekwenda na thayo na mugie naguo muno. Ithayo wa Kristo ũrotoikurukĩra na thayo na mugie naguo muno. Kanitha-inĩ witũ Kristo nĩekwenda na thayo na mugie naguo muno. Matũũra-inĩ maitũ Kristo nĩekwenda na thayo na mugie naguo muno. Bũrũri-inĩ witũ Kristo nĩekwenda na thayo na mugie naguo muno. Mĩciĩ-inĩ itũ Kristo aratwĩra na thayo na mugie naguo muno. Wikare o turungie nĩ ũndũ wa ngatho na kĩririkano ithe witũ arĩ na ithuĩ. Kristo hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Tũrĩ andũ ake. Yai ngoro cianyu na igũrũ. Tũcokeriei Mwathani Ngai witũ ngatho. Kwagĩrĩirwo na nĩ gĩkeno gitũ gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca. We ithe witũ wĩ hinya mũno. Ngai mũtũra muoyo. We ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe. Mũmbi, mũgai, mũhonokia na mũyani kuma kwĩ mũndũ warĩ mũrũri. Ũgĩthondekera andũ aku, andũ matuĩtwo ngombo. Ũkĩmonera mũmatongoria rũrĩrĩ rwagagĩte. Ũkĩruthurĩra mũthamaki kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi. Ũgĩgĩtũmĩra anabii na rĩu matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ tũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe kũna arehe ũthamaki waku agũranĩrie wendo waku agĩkua akĩriũka na rĩu agũthamaka na rĩu nĩ gũthamaka athamakaga agĩtũthondekagĩra andũ aku magĩrĩre wega nĩ ũndũ wake nĩ ũtũteithĩrĩrie Roho waku Mũtheru agatũiyũrĩrĩra na ũtheri na muoyo ithuothe nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika nene tũkũgoca tukakugaga Mũtheru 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 Mwathani Ngai mũnene wa ita igũrũ na thĩ kũiyũrĩrĩra waku Ngai mwene hinya wothe mwene indo ciothe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa wenire mũrũguo oke thĩ akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete tũiyũrie Roho waku tũgĩe na warahũku tũkĩmũririkanaga na njĩra ĩrĩa atwathire nĩ ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate agĩcokia ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage otaguo thutha wa kũrĩa irio cia wahĩ-inĩ oire gĩkombe agĩcokia ngatho akĩmane akĩmera nyuanĩra gĩkĩ inyuothe ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kwoherwo mehia ĩkagai ũrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage tũrĩ ariũ arĩ a ithe witũ na ũndũ wa thakame yake nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩgũkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo akuire ithenya ritũ na akĩrathire wothe wa mehia ma thĩ yothe akĩruta rita o rĩmwe rĩkinyanĩru kũna nĩ wetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ na ũkĩmĩhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ
rĩrĩ nĩrĩ igongona rĩa ũtoria. Ũmũria tũturie maru tũkĩhoyaga o ta ũrĩa mũhonokia witũ atũtutire nĩ tũhoye tũmĩrĩire tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta rwĩkaga kũu igũrũ. Tũmũthĩ irio cia gũtũigana na twohere mehia maitũ o ta rĩu twagĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũkũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Kuhĩrĩriai mũrĩ na wĩtĩkio mwamũkĩre. Kristo muoyo tene na tene. Gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ, gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ, gatũrũme ka Ngai weragia mehia ma kĩrĩndĩ. Guo mwĩrĩ wa Mwathani witũ ũrĩa waheanirwo nĩ ũndũ waku, ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku na nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Kaũrĩe nĩguo ũririkanage atĩ Jesũ Kristo akuire nĩ ũndũ waku, no mũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio wĩna ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku, ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Wenda woherwo mehia, wenda woherwo mehia maku rĩu, kwĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai. Wenda ũhotage wĩhia wothe, kwĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Wenda ũhotage uti ciaku, wena hinya wa Ngai, ũkaũgĩtherio nĩ Jesũ rĩu, wĩna hinya mũnene wa Ngai, wĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ, wĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Wenda gũtherũkĩra taia, wĩna hinya wa Ngai, mehia mageragio nĩ thakame, wĩna hinya mũnene wa Ngai, kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ witũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Tũrũgame, Wenda simame, ũtungatagĩre Jesũ, kwĩna hinya
thutha wa kĩathĩ ithuothe. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene, nĩ twarĩka gũikara magũrũ-inĩ maku, nĩ twarĩithio na kiugo gĩaku na twarĩa methane yaku. Amũkĩra ngatho na ũgooci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku. Tũme rĩu na ũtũrathime nĩ ũndũ wa hinya wa roho waku mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũrĩa ũrigithanirie kũriũka kwa araku. Amen. Tũkwenda gũtwara mathĩna maitũ mũtharaba-inĩ. Mathĩna maitũ mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma Saitani, ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe, tũkũheo rwĩmbo rwa mũhothi na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Kwĩna rũĩ rwa thakame, kwĩna rũĩ rwa thakame ya Immanueli. Ngatho Mwathani nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo. Nĩ twacokia ngatho Mwathani nĩ tondũ wa hau watũkinyia. Nacio indo ciothe njega Mwathani tondũ ciumaga na kũrĩ we. Ici nĩ imwe mũthamaki mwega cia iria nyingĩ ũtũrathimĩte nacio, twamũrana nacio Mwathani na twacirehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twacirehe na ngatho mũthamaki mwega, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra, gũciĩtĩkĩra Ngai ithe witũ na gũcitheria cigĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani, cikorwo itheretio nĩwe. Ĩtĩkĩra kũrathima andũ aku Mwathani na wĩtĩkĩre gũtwĩka maũndũ ma ũtugi ithuothe Ngai. Wĩtĩkĩre kũrathima wĩra wa moko maitũ, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kwenda ngoro citũ ona gũciteithia gũkũmenya. Thengiũ Mwathani tondũ wa maũndũ mothe, na nĩ thĩinĩ wake Jesũ Mwathani twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Tũkũmwoya mũgĩe na wiki ya kĩrathimo. Mwathani akorwo na inyuĩ kũrĩa guothe mũgũkorwo wiki ĩkĩambĩrĩria, na mũmenyerere. Rekei tũtambũrũkie moko maitũ nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo. Rĩu moko-inĩ ma Ngai ũcio ũhotaga gwĩka maũndũ marĩa tũtangĩhota gwĩka, tũkamũneana nĩgetha mũkĩambĩrĩria wiki ĩno. Mwathani amũtongorie na akorwo hamwe na inyuĩ, amwehererie nduma yothe njĩra-inĩ cianyu. Mwathani aratwarana na inyuĩ thĩinĩ wa mawĩra manyu, aratwarana na inyuĩ thĩinĩ wa famĩlĩ cianyu, arotũma mũgacĩre kũrĩa guothe mũgũthiĩ, arotũma mũtigacemanie na mĩtino na mĩĩrĩ yanyu, amĩmenyerere kuma kũrĩ mĩrimũ. Rĩu thayũ wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na gĩtũũranagie na inyuĩ rĩu ona tene na tene. Amen. Rwĩmbo rwa kuuma. Jesũ njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kũonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ ndũragocaga Ngai, inya ngoro ĩkahurũka mũrĩmo ũrĩa wa
ũtheri waguo mũingĩ ũkanjangarari hau mũtĩ-inĩ ũrengocaga Ngai hinya ngoreka uroka ũrĩ morĩa warwo ĩ hau mũtĩ-inĩ nĩnyonaga atũrũme na Ngai ndeithia gũthiĩ hingo ciothe gĩkĩru-inĩ kĩa hau mũtĩ-inĩ ũrengocaga Ngai kauroka ũrĩ morĩa warwo nĩndetagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ hau mũtĩ-inĩ ũrengocaga Ngai hinya ngoreka